Hi people, ĩĩ rĩu twĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Hiram. Gĩkĩ nĩ kĩa gĩake kĩrĩa tũraka, na rĩu nĩ wakĩona wĩra nĩ wambĩrĩirie wega mũthenya wa ũmũthĩ. Material already nĩ njite, kau nĩ kagoto, naguo ũyũ nĩ mũthanga. Ciraitirwo mũthenya wa ira ciothe, na marĩa nĩ mahiga marĩ o hau, ũngĩrothereria wega nĩ ũkuona kũrĩ andũ me wĩra-inĩ, no before tũkinyĩte harĩa harĩ andũ me wĩra-inĩ rĩ, ndĩrenda wone rĩrĩ nĩ irima twambire kwenja, harĩa tũgũkorwo tũgĩ store maĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra, nĩ wakĩona rĩu nĩ rĩrĩku, no rĩtigĩtie o kũmagara nĩgetha tũkorwo tũgĩitĩrĩra maĩ, na nyambe ngũtware ningĩ harĩa tũrakire kanyũmba karĩa gegũkorwo gagĩikara mũndũ wa wĩra ũrĩa ũrĩtũroragĩra material, tondũ tũroigire tũtingĩgĩita tũkĩonoragia, no wega kũgitĩra material iria tũgũkorwo tũkĩhũthĩra thĩinĩ wa site -inĩ, ũguo material ici ciothe ũrona gũkũ, igũkorwo ciĩ, ũrĩa ũrĩciroraga egũkorwo agĩikara haha. Arĩikaraga haha ũrĩa ũrarora material icio, nĩguo tũrambire gũgĩthogothania, njiguaga mũgĩkũyũ akiuga nĩ gũthogothania, tũrambire gũthogothania kanyũmba kanini haha ka mũndũ ũrĩa ũrĩgĩikaraga, tũgĩthiĩ na mbere na mwako witũ, nĩgetha na noho ona engineer arĩkagĩra maũndũ make, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkĩroraga mwako ũyũ wothe kana ũrĩa ũrĩgitagĩra material citũ arĩkomaga haha nĩgetha citikae gũtuĩka interfered with, tũtigagĩkorwo tũgĩgĩte indo nyingĩ. Kĩndũ gĩgwĩtwo thimiti na material iria imwe ciacio very critical cirĩigagwo haha, na indo iria ciothe tũrahũthĩra cirĩigagwo kanyũmba gaka tũrambire gwaka haha nĩgetha gakorwo gagĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa maũndũ mamwe ma macio. Gũcokia mwena ũyũ ũngĩ, ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona wĩra nĩ wambĩrĩirio wega, ũngĩrora haha nĩ ũkuona nĩ andũ me wĩra-inĩ, na nĩ mambĩrĩirie gũkĩenja mũthingi, tũra hope by rũciũ nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ kwenja. Tũkĩrĩkia kwenja ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũigĩrĩra mahiga na of course gũgĩkoroga mũthingi nĩgetha tũgĩkinye thĩinĩ wa part ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩitĩrĩra kagoto na maũndũ marĩa mothe makĩhanĩkaga thĩinĩ wa mũthingi. Kuma hau rĩu tũgĩkorogere thĩ wega biũ tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa gweterera gũkĩniare tũcoke rĩu ningĩ twambĩrĩrie kwambatia mwako. So, so far ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ, mũthenya wa ira ũrarĩ wa gũita material na gũgĩ purchase indo ici ciothe ũrakĩona citĩtwo gũkũ, na nĩgetha kuma hau rĩu tũhote gwaka tũtarĩ na wasiwasi ona hanini. So we are expecting and hoping by end of this week, by Friday, tũkorwo twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, tondũ wĩra wanambĩrĩria ndũbataraga kũrũgama angĩkorwo Ngai nĩ aratũhotithia gũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ, na koguo ũngĩkĩrora gũkũ nĩ ũgũkĩona indo iria ciothe tũhotete gũgĩita, thimiti nĩ tũgũrĩte na maũndũ mangĩ maingĩ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria wĩra ũyũ na ihenya mũno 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 makĩria. Wendi witũ nĩ korwo wĩra ũyũ warĩka na ihenya o ta ũrĩa Ngai angĩenda, tondũ bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Hiram na Isaac tũrenda kũmĩ settle as soon as possible. Rĩu we hihi ũtarawonete video ĩno na maybe ũrĩ na mũcumarĩ waku, wĩna ibati rĩaku, wĩna tũmahiga twaku tondũ no ũigue nĩ ũkũheana rori ya mahiga, wĩna tũthimiti twaku. Na harĩ madam ngwenda gũcokeria ngatho wĩ haha ningĩ Mũrera, hau ũguo Mũrera Shopping Center, harĩa Matangi, nĩ aratwĩrire baibũ twatua gwĩkĩra thitima na nĩ agatũhe baibũ cia gwĩkĩra thitima. So God bless you so much. O hamwe na arĩa angĩ othe mathiĩte na mbere na kwĩrutĩra na njĩra nene mũno makĩria. Mwaka ũyũ mũngĩenda no tũũrĩkie na ihenya na njĩra ya gũkorwo hihi o mũndũ akĩrutĩra kĩrĩa angĩhota. Waigua nĩ ũgũtũma ibati, mũcumarĩ, ũngĩigua nĩ ũgũtũma ona cia maĩ, ũngĩigua nĩ ũgũtũma kagoto, ũngĩigua nĩ ũgũtũma cia mũthanga, ũngĩigua nĩ ũkuongerera nĩ ũndũ wa thitima, kĩrĩa gĩothe ũngĩigua nĩ ũkũheana rĩ, nĩ tũragwĩtĩkĩria gwĩka guo. Wendi witũ nĩ korwo mwaka ũyũ warĩka o na ihenya mũno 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 makĩria, na nĩkĩo ũrona kwĩna andũ aingĩ gũkũ, tondũ tũrenda wĩra ũyũ ũrutwo nĩ andũ aingĩ, ũrĩke na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Isaac na Hiram na mũtumia wake na kana karĩa tũreterera na tũratanya nĩ gegũka either kiumia gĩkĩ kana kiumia kĩrĩa kĩngĩ, tondũ mũtumia wa Hiram nĩ mũritũ, moke mahote gũsettle kwao. By mweri 25 December hau ũguo mweri ĩmwe, ngwĩciria makorwo makĩingĩra mũciĩ wao, na ũguo nĩguo wendi witũ. Rĩu koguo angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ ũratũma ihiga rĩaku, ndũrĩ ũrahota gũkorwo ũgĩikia kanyamũ gaku na nĩ ũrenda kũheana, ndĩrenda gũkũhe namba ya thimũ. Ĩrĩa ũkũhũthĩra gũikia ũteithio waku thaa ici nĩgetha ũhote gũtũ boost tũhote kũrĩkangia mwaka ũyũ na ihenya mũno makĩria. Nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ mahotete kũheana no tũtirahingĩrĩria mũndũ ona angĩkorwo nĩ waheanĩte, it's okay, you can give as well. Heana biũ tondũ the more ũraheana the more nawe ũregĩra. Njugaga kũheana nĩ kũiga, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩheana ũthĩne. Rĩu ũngiuga nĩ nguongerera rori onokorwo nĩ ndarutĩte ĩngĩ nĩ nguongerera ĩngĩ ya mahiga rĩ, ngwĩciria Ngai nake ũguo noguo egũkorwo nake agĩkũmbĩrĩra indo. Ĩni, mũtũrĩre ũyũ njugaga tũtũirio nĩ gũikara maica ma andũ arĩa angĩ, tũtũirio nĩ kũheana, tũtũirio nĩ kwagaga kwĩigĩra indo nyingĩ mũno, Ngai endaga tũgayane. Na tondũ biũ biũ mũndũ wothe ũrerorera nĩ onete ũrĩa Hiramu, nĩ onete Ngai wa Hiramu ũrĩa angĩka mena Isaac. Onawe ngwĩciria gũ participate thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ rĩ, o ũguo noguo Ngai ũyũ wa Hiramu auma gũkũ kwa Hiramu egũkorwo agĩcerera o ũmwe wanyu ũrĩa ũgĩkorwo akwamĩte akwamũrwo, ũrĩa ũgĩkorwo ahatĩte hatũrwo, na nĩgetha mũtũrĩre wa mũndũ wothe ũrerorera haha, na rĩngĩ ona ena matano make no nĩ ararigwo kana no wega amaheane. Matano macio mahota gũgũciarĩra kĩũndũ kĩnene mũno mũno ta gĩkĩ kĩa Hiramu. Woke ũkore nĩwe tũrakĩra next, ũkore nĩwe ũraka next. Gũtakĩrĩ ũndũ Ngai atangĩka. Ndĩrenda ngũhe namba ya Hiram ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũma ũteithio waku ndagĩka-inĩ ĩno, nĩgetha mwaka ũyũ ũtũhũthĩre na njĩra njega. Korwo watũhũthĩra ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ndĩrenda kũheana namba ya mũndũ ũgwĩtwo Hiram Njoroge Kamau. Namba yake nĩ 0723 0723 910 582 0723 910 582. Ĩyo nĩyo namba ya Hiram, ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau. No ũhũthĩre namba ĩngĩ ĩrĩa ndĩrahũthĩra na WhatsApp group ya Hiram, na arĩa othe me kũrĩa WhatsApp group ya Hiram. Rĩrĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩa gũkorwo group ĩkĩhũthĩka na njĩra nene mũno. Twĩna group ya mbere na twĩna group ya kerĩ, tondũ ya mbere nĩ njihũru. Andũ acio me thĩinĩ wa ngurubu ĩyo ngwĩciria nĩ andũ merutĩire mũno gũikara hau na makirĩrĩria ihinda inene nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũyũ, na tondũ rĩu ihinda nĩ ikinyĩte ngurubu icio rĩu ikorwo ikĩruta wĩra, rĩu ngwĩciria nĩ ihinda rĩega mũno makĩria rĩa gũkorwo mũndũ agĩtũma cuma yake ya kũrũgamia nyũmba ĩno, ibati, mũcumarĩ, ihinda nĩ rĩkinyu. Namba ĩyo ĩngĩ ũngĩhũthĩra ĩrĩa ĩna WhatsApp group na ũngĩenda tũgwĩkĩre hau nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ĩkũruta Isaac Ng'ang'a na ũmĩhũthĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ na ihenya mũno. Ithuĩ tũtirenda gũikara haha, tũrenda kũrĩkia wĩra ũyũ na ihenya na nĩgetha ĩyo na andũ arĩa makĩonete ta Ngai wao akoretwo akirĩte metĩkie atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Na koguo ũcio nĩ wĩra na wambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, rĩu nĩ mũthingi ũrenjwo, material ciothe ciĩ haha. Thimiti nĩ tũrahotire kũgũra mũthenya wa ira, no rĩu ũcio tiguo, kĩu tikĩo kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩrĩro. Ĩyo nĩ foundation, ici nĩ indo cia gwaka foundation. Nĩ tũkwambatia mwaka ũyũ, na mwaka ũyũ tũrenda kũwaka na njĩra ĩhana ũũ. Ngwĩciria ingĩ zoom nyũmba ĩhana kĩndũ ta kĩu ũguo. Tũrenda gwaka maisonette, ndĩkana he maisonette ĩngĩ ĩ hakuhĩ ingĩkuonia kĩndũ kĩhana ũguo. Ũguo angĩkorwo biũ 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 nĩ ũkwenda gũkorwo ũrĩ part ya mwaka ũyũ wa Hiram, ngwĩciria nĩ ũrona nyũmba iria irĩ gũkũ ũrĩa ihana, no korwo video yakwa nĩ njũĩ ndĩrĩ clear mũno, ũguo rĩu nĩguo kũhana. So angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũrĩ part ya mwaka ũyũ, ngwĩciria wĩna mweke mwega wa gũkorwo ũkĩoya namba icio ndaheana, na no wega ngũrorere ona Equity, tondũ tũkĩrĩ na account ya Equity, ũngĩenda gũikia kanyamũ gaku kuo no ũkorwo ũgĩikia. Ke ndore account ya Equity nĩgetha onayo ngũhe. No ũkorwo wĩ Kenya na nĩ ũrahota kũhũthĩra paybill ĩrĩa ĩkoragwo ya Equity 247 247, akĩrĩ raithi makĩria. No nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ona kũrĩ andũ me nja wa bũrũri marahota kũhũthĩra Equity, tondũ Equity nĩ ĩkiumagarangĩte na ĩgakinya mabũrũri maigana ũna, ũguo nao no makorwo makĩoya namba ĩno. Namba ĩno ya Equity ya paybill nĩyo ndĩrenda gũkũnengera nĩ 0200 0200 180 209 373 0200 180 209 373. Ĩyo nĩyo account number ĩrĩa ũkũhũthĩra ya mũndũ gwĩtwo ĩkũruta Hiram Njoroge Kamau, na of course paybill number nĩ 247 247. Ĩyo nĩ the normal paybill number ya Equity. Ngwĩciria ũngĩmĩhũthĩra nĩ wega mũno makĩria, kana ũhũthĩre ona WhatsApp kwenda kũmenya ũhoro makĩria. Wenda kũingĩra thĩinĩ wa ngurubu, namba ĩyo ndakwĩra, ngurubu ya gwakĩra Hiram, twĩna ngurubu igĩrĩ, na ngurubu ya mbere nĩ njihũru, tũrahingũra ya kerĩ, na ndakiuga wega atĩ 0798008008, 0798008008. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kuga wandwo thĩinĩ wa ngurubu icio cia Hiram. Ũkorwo wĩna mweke wa kũhota gũikia kanyamũ, namba ĩyo still no ũhũthĩre gũikia kanyamũ gaku, ĩgũkorwo ĩgĩkinya thaa ici na ihenya mũno mũno makĩria, na nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ o ta ũrĩa Ngai witũ ekwenda na ihenya mũno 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 makĩria. Na nĩ wakĩona wĩra nĩ wambĩrĩirie, ĩno nĩ thikũ ya kerĩ rĩu, nĩ wakĩona wĩra nĩ wakĩambĩrĩria wega. So tũgacokeria Ngai ngatho tondũ ũũ nĩguo Ngai ekaga. Ĩni kũrĩ andũ arĩa mamwĩhoka, andũ arĩa maga gũkua ngoro, andũ arĩa mamwĩtĩkia, andũ arĩa maga gwĩtĩkĩra kũnyũrũrio. Rĩu kaĩ mwaka nĩ ũkĩambĩrĩirie, and we thank God. Nĩ tũrehoka ica ikuhĩ tũkorwo tũgĩtiriha mwaka ũyũ, Ngai witũ atũhotithia, nawe watũhotithia na ciringi yaku, tondũ nĩ tũĩ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩikia mũcumarĩ wao, angĩ nĩ maheanĩte na njĩra nene mũno makĩria. No tondũ no twende ona mbeca ici ikorwo ikĩhũthĩka mũciĩ-inĩ wa Hiram ona after gwaka. We nĩ ũrona Isaac nĩ arambĩrĩirie therapy mũthenya wa ira, nĩ njũĩ nĩ egũkorwo akĩrĩa tũbeca tũigana ũna nĩ ũndũ wa therapy ĩyo, tondũ arĩonagwo nĩ ndagĩtarĩ maita matatũ he kiumia. Ũguo nĩ kuga harĩ ona kawĩra we karitaritũ hanini, na koguo nĩ ta gũkiuga atĩ nĩ tũrabatara mbeca cia gũkĩrĩkia mwaka ũyũ o tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ, tondũ ningĩ mũtumia Isaac wa Hiram arorete kũheo mwana. Ũguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrorete igũrũ, no mwaka ũyũ tũngĩkena mũno andũ arĩa maratwĩrorera haha na arĩa me kũrĩa ngurubu-inĩ mangĩhota kũũhũthia ona makĩria, tũtigakorwo tũkĩhutia ciringi iria ingĩ irutĩtwo. Ngwĩciria no tũkorwo tũgĩkena mũno. Personally no ngene nyũmba ĩno ĩngĩrĩka na ihenya kũgerera ngurubu-inĩ icio, na andũ arĩa othe megũkorwo makĩrorera video ici, no ngorwo ndĩ mũkenu mũno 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 makĩria. So this is day 2. Rũciũ nĩ no ngakĩ update ngĩkĩonanie kũrĩa tũkinyĩte. Na thank you, tondũ gũkĩrĩ andũ maronire harĩa Hiramu araka, nao maroiga no wega onao moke mariganie. Kũmacokeria ngatho nĩ kwĩhoka maũndũ maya na maũndũ macio maragĩthiĩ wega. So ũguo nĩguo kũhana, na ndĩrehoka maũndũ no megũthiĩ na mbere magĩrĩte. Namba nĩcio icio ndaheana, ũguo ĩkũngĩho no ũhote kũhũthĩra namba icio, nĩ ũkũhota gwĩka atĩ wega na gũtũma kanyamũ karĩa gothe ũngĩhota. So God bless you so much, na Ngai wa muoyo mũrathime, we ũheanĩte, we ũtaheanĩte. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũgĩka ũguo, na maũndũ megũkorwo marĩ o mega mũno makĩria. So hau nĩho tũkinyĩtie. God bless you so much, we watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, na we wanyita namba ĩyo na nĩ ũgũkorwo ũgĩka kaũndũ. Ngai wa muoyo akũrathime mũno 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 makĩria, na twĩhoke Ngai, tondũ ũũ nĩguo Ngai ĩkagĩra mũndũ wothe wamwĩhoka na wamũtũrĩra. God bless you so much. Asanteni sana na mũkĩrathimwo.